Gram data Wangeshi the brand. Good morning, Beatrice. Good morning. Kohara atia? Ni ndi na uno kwihorera. Wewe muhoreru? Ndona. Ona uria wenyitogwo ni wahorera. Niki weke adauti nyingi ugu. Ndire na adauti. Itangihorera Wangesima. Ni itakiugite mugaru. Niki ndatuika mwikuiru. Itakiugite mugaru. Itakiugite mugaru. Tabogeithanie kamera na baithatu. Na ngamba kaithanie na githeko kiu. Njitagwo Beatrice Muraguri. Ni ndakena ringi ni tondu wa mwanyo uyu wa gucoka guka Kameme TV. Nyambe njire athuri aria marauma men's conference kirori kia mbere kiracuka umuthi aria mathire men's conference nituramamukira ro uguo mutarie turi oguko tumweteire mucie aria maretigira kuinuka ri aca ndugetigire kuinuka mucie ucio ni waku na niwe muriruki wa bendera. Haya, karibu sana. Inyuere ndiraugire no nginya ndimurehere muthukumi no nginya muneutralize tondu riu inyue mutingihota guikarania no nginya hagie na mundu soba gatagate kanyu tondu inyue mutire mwe soba Gutire soba ile turume bagaithe muthukumi kuhana atia ndemwa muno Naivasha ni kwega Naivasha ni thaka Naivasha ni njega na nigukoretwo gwe kwega turathi na mbere na gwaka kanitha kanitha itu no urakura mwathani aromutethie mageithie kamera na beno ni ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV maretwa makwa njetagwo Bishop George wa Rui kana wa Muthukumi nyimete Naivasha ku nikuo njikaraga nikuo ngoragwo na ndirakenera uria kurikira kiramakia no ngigi cikara na kuire kana ithirira na kuire itigoke gwitu tondu cioka gwitu ni twathira mbegunda itu tututagoke na ngohu na maera riu ngeria ithuĩ ni twaumagara ndiramenya tungiikara munyara ugire ati cie tuika cia ero ni gukua irakua koguo tweterere kaba tuike cia rangi ucio. Karibu sana Grace Destiny. Thank you. Geithania na ihenya twambiririe tafarira. Mwega mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana. Umuthi ni kwega gukira hindi wengi to twina Bishop wa Muthukumi. Mwina mundu soba. Twina mundu soba. Yani na Beatrice zotiko twe soba. Thutha uyu ni tukwaria na Wangeshi ni karibu sana. Tukenaga muno ni kumenya ni ratwirorera na tugacokia ngatho. Thank you. Karibuni sana na thengi ni undu wa gwitikira gukira tene nigetha muke mwananirie na mairoreri a Kameme TV. God bless you. Twambiririe ona hau. Grace. What is a toxic relationship? Kana dogo njuru niriku? Dogo ina thumu. Dogo ina thumu. Yo rugaga ni wega kumita dogo ina thumu. Ni uguo wamita no gweri. Ni dogo ina thumu kana ngwataniro. Nituitige kuga tu ndugu tondu na ihiko ciho ina thumu niguo ni ngwataniro ya muthuri na mutumia ina maumirira maria matabatie gukorwo ni undu wa kuringana na muthingi koguo uhoro ucio ni uhoro wa riri gukorwo andu mena indo ciraciarwo relationship-ini kana ndugu-ini kana kihiko-ini kana ngwataniro-ini iria itagirie gukorwo ciho no ugakorwo ucinyitiriire ndungihota gucirekia ni ta mundu wi njera-ini ya wendo toxic relationship na uramita ukatia ndicioe na njira teo Destiny auga toxic relationship ni andu aria metagwo all take matari gya kuheana they take all na matiheanaga number 2 ni aria mafiraga ta magutwika drained ni ate feeling yao ni drained matire feelings cia anything ogwo ndeciragia uhoro wa mundu ucio ngi ndari thina wa mundu ucio ngi ogwo mundu ucio ngi hau ahinge mwanya no ti tondu wake matire trust. They never trust. Taru mundu na mekuona umuthi taru mutumia wakwa na thengio muno ndiramenya ni aranjirorera atuona haha agakorwo riu ni aga trust akora Wangeshi akora Destiny akora ni aga trust akaigua ndari ndaiganeire ina thina ndangihoka uguo riu ona riu ndangihoka angicamania na mundu ngari ni ndagukwihoka kuona matatu-ini akarigwo no ucio mukurigana ona mutioyaine iyo niyo yetagwo guo na kumagia hau ni hostile atmosphere. Ni atmosphere ĩrĩa ũgũikara nĩ hostile. Ona ndĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩega kĩu kĩngĩ nĩ imbalances ndabalancaga kwĩ maũndũ atekaga ndanyitaga ũhoro ũcio torĩ wake awoyaga ũrĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ so akoragwo na a lot of imbalances na ndauga both ni kuri arume na kuri atumia ti mwe no mwe halafu ni kuri kindu gitagwo constant judgment
ni ajajaga anything kira giothe agukuona na kio akuona wikirite o ndiwe kana ni uri wacamania na mundu agakwira nguo ici wekirate ata one uguo iyo niyo yitagwo uguo halafu kindu gitagwo persistent and reliability we aikaraga ki persistent reliability one muoyaga uguo riu andu acio riu nio metagwo toxic people haya na ihenya ndugitataurire we gutaukirwo gwaku oguo mauga niguo yes na nyongere njugi atiriri toxic kana wendo wa thumuri mundu mwe koragwo mutengeria no cio ngiakorwo mutengerio wa wendo kana mawigwi pursuer and distancer umwe no gutengerio aratengerio cio ngi kiwendo ucio nake ni distance ya ni kurarora alafu umwe akohana te gitomboya-ini kia wendo ucio gikoragwo hana mai-ini gitomboya-ini ri ona kaba ukorwo wi mai-ini to mai-ini ni ugutabira gitomboya-ini ri uthiaga ukaruta kuguru kumwe koguo ngigwacini makiria ndirataura uhoro wa riu uyu wi gitomboya-ini niwe gitomboya-ini ri niwe wina bata muno wa wendo uyu niwe wina bata muno na wendo uyu nake uyu ndirata distance ri niwe urona urenda kuonania atiriri yes uyu ni aranyenda no yani she owes yani nie netanie ngai kihiko-ini ni anumagirira muno uyu wi gitomboya-ini kimukinyite haha ri niwe ugaga atiriri ngai na no either muthuri kana mutumia ugaga ngai na guti undu maita mwikite riu wendaga atia akahurwo akauga arokire muri uniki arahurire kana either we akarumo ni mutumia no menya kwa ni marumanaga muno riu ukona ari murakaru ya aute uthiaga wamberie gitomboya haha uguo aniko-ini gathongwa-ini mwiroreri gathongwa-ini no miaka 10 igithira ri we haha uguo ngingo-ini no andu mariagwo atiriri niki gitumaga ng'ani aikare thumu-ini uyu ona thutha wa maundu maria aragerera ni tukimenya itumite ki andu maikare gitomboya-ini niguo ona hena mayo ngitabirira na tondu niwe wambiririe ri ndirenda wambiririe itumi iria itumaga mundu aikare gitomboya-ini ri na ni arona nama uria ni gutubira no atubire anytime na thie tondu we mai-ini ri ni iriku ni wega muno kiuria kiuga ngeci na ndigwenda kuingiria psychology ho mbere ya tuthiite itumi-ini ri turore foundation he kindu gitagwo atiriri githungu cycle of abuse kana muthiururuko wa thumu we wendo-ini kana twari uhoro wa wendo kihiko-ini kana utakingirite muthiururuko uyu cycle o turia twakoragwo turerirwo uhoro wa ngigi life cycle ya ngigi koguo riu na ndirenda kwambiriria kiu life cycle ya uria thina uyu thiaga kihiko-ini kana wendo-ini he stage ya mbere etagwo tension building haya ta tension building ri ni haria riu mukinya handu mukaga kwambiriria kwaraniria na ni mwaranagiria hau kabere-ini na ako ni mukwaraniria ri he mundu uraririo akahara ta utari rucio aracokia ta utari rucio kana ugeta mundu kaigua nyina ng'ania kana ithe ng'ania akwa mwita maita matatu kana maita mana macogeria kwira atiriri ni matuma iguaga ugo uri urenda oh lord ni wanyita aya ukagia na haro ya heho itago cold war na cold war ikoragwo injuru wa ngeci gukira kunyua ruhi ni mundu mama ndakunyua ruhi ndakunyua tha ici ndakunyua ruhi uguo ri guthia twarikania nawe hau heal thina ucio muoro tha icio no cold war ri ikoragwo hiyo tondu cold war ithia ikaingiragia muringiti-ini ati ona wahutia muna kuguru uguo uraringithio kaigwa ni waringithio ruthingo ni cold war tension building ukona kindu urahota gwitia ri ni urenda urahota gwitia ri ukona handu ha gwitia tuge mutumia wa muthukumi tiguo ni atirora tugutiite mutumia arahota gwitia ithe wa warui kindu wega ri akonaga ena guoya no ambia gwitigira muthuri waku kumwitia kindu ka mutumia waku kumwira kaundu ri iyo ni tension building yau mahau igathie stage iyo ingi etagwo incidents kana giko ruhi rwa mbere rukinya riu stage iyo ukaringwo haro na riu communication yakuire biu wacoka kauma riu stage iyo ugathi iwengi etagwo ya apology stage uri riu uyu urakuhura kana uri uragwikira heho ri agoka agakwira ni sorry muno nyina wa Njeri ni sorry muno ithe wa Njeri ndiremenyaga ndiu ni ngomo ri kura nyingiriire nawe riu wi gitomboya-ini riu nyina Njeri kana ithe wa Njeri ri ukauga atirira nima ni njui atiriri ndukoragwo wi muru then from there mukamberia honeymoon
na nä he må ndå warä ho warä gitomboya-inä na wabangä nguo before kä rä a Valentine no areherwo kandi na erwo mbuju nguo icio rä kä agäcokia wardrobe agäcokia kanyau harä a karutä te agäcokia ng'ombe mbåri gä cegå na whatever then ĩgathiĩ rĩu ya mũico twambĩrĩrie tũcokerere rĩu harĩa hangĩ nĩ weka wega nĩ watutwara kĩhiko-inĩ rĩu kĩhiko-inĩ science cia relationship ikora yambagĩrĩria kĩhiko-inĩ kana yambagĩrĩria thĩinĩ wa relationship ũgĩkaingĩra kĩhiko-inĩ na science cia rĩrĩa mũrauhana nĩ irĩkũ kũrĩ andũ mahotaga kwĩhitha mũno na ndũngĩhitha ihinda inene koguo andũ aingĩ arĩa me relationship njĩraga andũ sign ya mbere ya atĩ ndũgũ yanyu kana kĩhiko kĩanyu nĩ gatuĩka toxic nĩ nginya speed ĩrĩa mũrahikana nayo mũngĩona mũndũ aragũtwara mahenya meho ta kwĩ kũndũ kũrahĩa na ndarakũhe time ya we gwĩciria wendaga kũhika kana kũhikania rĩ no nĩ na ihenya rĩho rĩa mũingĩre na nĩ ta kũndũ mũrateng'era ta hĩndĩ ya nuhu na thabina kinyũkia ikinya rĩmwe wĩyũria atĩrĩrĩ ihenya rĩrĩ tũrathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa karĩ gĩkĩ kĩrahithwo kĩngiumĩra in case tũngĩikaikara hĩndĩ yothe hena ihenya ta rĩu emergency baba witũ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ngwĩhoka nĩ aranyona baba witũ etagwo Bishop Wambugu nĩ baba witũ nginya baba wao atwĩrire atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa ũndũ wĩgiĩ mbeca igĩoka kũrĩ wage cingwĩre nengera ndenda ciringi 200 na wakorwo ũtanete thaa ithano nĩ gũkũhĩa ndĩracibatara between now na thaa ithano aba ũnjĩre nĩ ũgũciona hwaĩ-inĩ kana rũciũ tondũ he kĩndũ kiumbe kĩrenda nyambe ndĩhĩkange gũkũneana itaneciria ona kĩhiko kana ndũgũ yothe ĩrahĩkahĩkwo gĩthemba kĩu nĩ ĩkoragwo na thĩna na no nginya wĩcirie na maita maingĩ rĩ andũ nĩ monaga signs na signs cia mbere especially andũ arĩa matuĩkaga insecure itianjagia kĩhiko-inĩ cianjagia gũkũ nja no maita maingĩ kwanja atumia tugaga atĩrĩrĩ anyendete ndendaga kuona mũndũ akĩngeithia my friend wendetwo mũno akuoyaga tarĩrĩ mũndũ ũcio ambaga kũhuria ta thĩ yothe yarũgama ka nĩwe watuĩka thĩ yothe na maũndũ mothe koguo wamba watinũkanio na andũ anyu na arata aku na indo ciothe woka haha gacigĩrĩra-inĩ mũndũ wothe ũkũgucagia maica-inĩ maku ma kawaida agakweheria agakũrehe gacigĩrĩra-inĩ kangĩ agagũtua wake kĩũmbe atekwenda kũigua kĩa society kana ũkĩhotana na andũ arĩa angĩ ũcio ti wendo andũ aingĩ matuaga nĩ wendo no ũkoragwo wĩ mũrimũ mũnene mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ maica maku mangĩtinũkio oro rĩmwe ũtuĩke wanjia gũtũra mũtũrĩre ũmwe mũndũ ũcio nĩ kuonania thutha-inĩ nĩ agakũnyarira mũno na tondũ nĩ akweheranĩirie na andũ maya kwaga gũkamenya kĩrĩa ũgeragĩra tondũ indo ingĩ kwanja atumia tũrekagia my husband my boyfriend ndendaga kũnyona ngĩthianga kũngĩkanga atĩa ndirathiĩ kanitha rĩu ndĩratigire kũina kwaya my boyfriend arenda ũhoro wakwa gũcererwo practice my friend hau wambĩrĩria gũtinũkania na maica maku ma kawaida nĩho thĩna wambĩrĩria mũndũ rũme the same ũrarĩ na arata mũrathiaga nja mũrathiaga ihurũko cia thuri nĩ wanjia kũgirio o mũthenya o hwaĩ-inĩ ũkarakarĩrwo nginya ũgatiga he kĩndũ gĩaku ũratinũkanio nakĩo na nĩ ũkarĩra no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mũthũkũmi thĩinĩ wa mũtumia tondũ rĩu aya maria atumia mũthuri angĩhota kũmenya atĩa mũtumia mena ndũgũ ya mũtumia ũkamũnyarira number 1 na thengio mũno ngũ support andũ aya 100% gwĩca nĩ matuĩkire soba ta ũrĩa ũkugĩte tondũ mararia soba namba ya mbere kĩrĩa gĩtũmaga rĩ na mũndũ akoragwo enomo agĩambĩrĩria relationship no atanathiĩ kũnene rĩ nĩ agĩaga kĩndũ gĩtagwo effect cia mental health akorwo ndareciragia ũrĩa areciragia ũngĩkambĩria gwĩciria ũndũ makĩria ma ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria wĩna gathĩna karoka for example ta rĩu ũkorwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũrĩa wĩciragia ũke wĩra na ndũrĩ thĩna no rĩu akorwo atĩrĩrĩ ona wĩra nĩ ũcereirwo nĩ ũndũ wa mũthuri nĩ ũndũ wa relationship nĩ ũndũ wa tondũ ndũkwendaga kanitha nĩ ũtigire gũthiĩ very good ĩyo rĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo mental health gĩa kerĩ nĩ kũ-feel wĩna kĩndũ gĩtagwo so low self worth nĩ ũrĩ waigua ũrĩa wĩiguaga nĩ kũrĩ mũndũ wĩiguaga akaigua rĩu nĩ ni mũthũkũmi no rĩu ũgacoka ũkaiguaga rĩu ona ndũngĩaria ndũngĩrũgama haha wĩre andũ ndũngĩarĩria andũ kĩrĩndĩ ta gĩkĩ nĩ tondũ wa nĩ athiĩ thĩ nĩ yakũhuhũra rĩu ndũngĩkinya na rĩti ĩrĩa wagĩrĩirwo those are symptoms number 3 ũkaigua wĩ helplessness ndũrĩ na ũteithio ndũrĩ na hinya ndũrĩ na ũhoti kwĩna maũndũ ũraigua
to tarahota gwika tondu wina mundu mwendaine kana wina mundu urakorora kana wina mundu mwenake so ni thina munene muno ukaigua wina anxiety still ni problem ingi nene muno thine na ni symptom imwe ya maundu macio marariririo na turaria muthenya wa umuthi iwe nginya ukambiria kuigua you are depressed ukaigua wina depression ni ndiramenya niki turika ndireka atia undu uria wa bata muno ni kumenya ati hega. Number 4 ni insecurity. Ukaigua wina insecurity either we muthuri kana we mutumia na mutumia angikaigua ena insecurity kuri muthuri wake nawe akaigua uguo kwina thina na kumagia hau ri icotenaga lifespan ya mundu ukaigua anything can happen na maundu ma no mahanike na no nyende gukua riu mathina macio makinya hau ri ukamenya already the relationship with we nayo ti njega riu hau ni haria tugaga kiura giki atia kiruge tondu namba ya mbere ni ati handu ho gathukia kihiko ri ni kaba guthukia relationship kaba guthukie nyamu ino twitaga courtship handu ha guthukia kihiko ni ndari na kihiko ni nyitithanitie ihiko ithatu ihana uguo ni ndi munyitithania wa mohiki ni nyitithanitie ithatu no ni ndana moria haha ni urona ta heavy akanjira ndungigi haha ni urona ta hehega ni ndirikanaga omwe waninganigagira tha ona ni wahunjirie muno aikarite thi no reke ngwira matianini mieri 3 ona umuthi riu mundu ena gwake uyu mutumia kungi na muthurie kungi na mathina maingi muno meha gatagati njugutano nyingi muno ngurutano nyingi na njikanio nyingi njuru ni niki giatomire tondu wa ihenya riu waigua riu mambiriirio hau mweri mugima ugikinya twatigithanitie bara ta igiri igikinya mieri 6 kwari mora ta 10 ugakirigwo ni gwake ona mundu araikara gwake araikara gwake niwe niki kiratoma tondu maundu ma ni mari ho no mundu areciria mundu ni agucenjia true Beatrice ha hena mundu wi gitomboya-ini uyu wi matoro-ini ni aremetwo ni kuma na hena mundu wi mai-ini urenda guthie no ukoragwo na thina gatagati ka weri kwagira uyu wa mai-ini uyu wa tutwambiririo wa mai-ini uyu wa mai-ini aingiragio uyu gitomboya-ini niki kuringana na uria we ahana na kindu gitagwo riri muthingi wake muthingi wa andu aingi ti wa andu aingi mithingi itu ikoragwo yumanite na andu aria matuhutirie tukirerwo nyita ndinauga aciari to ti andu makona aciari na ti aciari to mareraga ciana he mundu witagwo caregiver mundu uria wagereire moko-ini make wa mbere ukirerwo yani wona waciarwo no when you are growing up mwatindanirie na kahinda kanene environment turore mundu wi gitomboya-ini na mundu wi mai-ini nyambagia mundu wi gitomboya-ini maita maingi uthiaga ukona atiriri andu aingi makihika ri kana makihikania ri uthiaga gwetha mundu ukuyuririria gap iria wagite when you are growing up ri wakuraga riu ucemanagia andu eri ni ndi na gap ya kwendwo nake muthuri wakwa ri ena gap ya kwirwo atiriri yes you can make it tondu akorire environment ihana atiriri ari wewe ta wirore ai kwanyu ai kwa gutie mundu we yumiritie ri okagie kinya mungetho uri tora uthiuruka hari riko-ini na ni riu ndakuria muci ucio wariri yes Beatrice you can make it no ni ndaire kindu tagwo wendo ndathia kwinyitira mundu haraha so tukacemania andu eri mena needs tofauti riu andu na ukunja mareciria atirire wa ngeci twacemania andu eri manyithanitio ni wendo aca mwacemania andu eri umwana itimo ucio ngi na icembe na mwenda murima mugunda umwe this can never happen to mutige uyu ndakurima na itimo icembe ni rikurima yese no niguo riri meka ri no nginya akona riri na theci na giciko no itimo ri ni ria kuhita ndiukani ndagute riu uyu wi gitomboya-ini ri okana need ya kwendwo uria nake ri okana need ingi na riu gwakinya atiriri uyu we mai-ini ri tondu ikoragwo cycle ri kwi hindi nake agakinya aume mai-ini macio aingire gitomboya-ini ndagutura gitomboya-ini ri ndagutura gitomboya-ini agokinya handu acemanie na wangeci one cute eno aigue wa muthukumi ndauga nikiura nikirwaga akambia kugwi gitomboya-ini akambe wita ni ariuma gitomboya-ini na amenye atiriri kari ni gutura ndengeragia mundu uyu acoke athie na hau njeru atiriri haya did you know that you have a lot of potential hindi okuria nyumba wangeci uria Destiny nakuite atiriri no isolateirwo wa isolate wari twandu-ini kana andu acio muceraga nao andu wanyu ona mathiko-ini andu thiaga ri mugatigwo na muthuri ucio uka mutumia ucio waku agakuringa giboko kia muico ya ukurinda kindu witagwo self esteem wa muthukumi auga acoke
athie na hau jambe kuhingirwo maitho o hanini akathie seminar akerwo atiriri thiini waku ri ni kwari na muthoni mbere utukite nyina wa ngari mundu ucio akuma gitomboya-ini na tondu uri ari mai-ini eciritie utura gitomboya-ini ri hari ukaminjukia kuma gitomboya-ini ri na akiuga uyu wa gitomboya mbeiye kulive I'm living my own life now uri ari mai-ini ri abia haya kai destiny kwani neza na riu nake ambiriria riri pursuing ambie gwetha ambie gwetha na in the process ya gwetha ri nake uyu riu ari gitomboya-ini akiuhiga ri ambiria kuthie the same processes ni wagireire na ni uguthecera ni wagire kujairie na ni uguthecera uyu agacoka gitomboya-ini it is a cycle and until both of you mumenye ati kihiko ni kenyu kana wendo ni wanyu ri mwethe uteithio ri niguo mutige muhere uhoro wa gicoro giki ri niguo good dalili we turambiriria nawe ndugu-ini uyu riu aratariria no nake ka neutralize niguo ndu wa soberness we haha ndugu-ini haha hai wambie kuona we ni urarikira ri we ni urethana muno ri we no we urohanira muno o uria muthukumi augire atiriri acio mendaga kuoherwo na matikoro na mahetia o matikoro na mahetia in fact matumaga wicirie we ni we wina mahetia hindi cio ona marigagia kumakua ona urigagia gukua mahetia mao na no ri hera na no we uri ona weko uru ni sorry ni uria ngwiciritie wagireire he bata wa gutwarithia na mbere ndugu iyo kana wagireire kuma hena mwihoko uhoro wa mani atiriri na mbemwe hatire na mwihoko hena mwihoko tondu mugukiingira kuria murwe makiria ucio no mwihoko bado tondu bata waku munene ni uko ina handu retwa wa mundu na he handu retanio naho koguo wina mwihoko wa gugetanio na mundu tondu yo nginya ni matengera kanithiini na maroria uririkia kuhunjia ri ndu na marero ni muhunjia muhunjia nena akanungira akona ino ni ndogo twatigia gucomora mwaki haria no matirona ni undu wake otogo Beatrice auga ni mirimo iri tofauti andu cimakona mirimo iri umakoragwo na murimo wa riri wa control eriragiria kundu waga controlaga uyu ungi nake eriragiria kundu wagatuika ni wa mundu Kenya behana example ya muthuri wina we mai-ini na mutumia we gitomboya-ini mutumia we gitomboya-ini ri akoragwo yikitie ho nie gutire hindi njugaga ni ikirio ni mundu gutire mundu giguikia handu ona ha wikagio ni background yaku toguo Beatrice auga itagwo nature ni mumbire ni cio personality cia tuga kuri aciari na aguka nayo nature ni uria ukurite kuringana na mihothi iri orogotete ya maundu kuma kuri ogereire ni muhumire uria uraingira naguo kihiko-ini ni uringanaga na haria uraumite kwiragwo ihenya ria uratengera maica-ini ni gukena ihenya ria uratengera rimataga uratengerio niki ungitengerio ni kanya guo gukinya makinya meri no ngiona muruthi ihenya ria gutengera ritihana-ine koguo thina uria wari naguo na guku aumire niguo tumaga utengerete kihiko-ini uhingite maitho kana ndugu-ini uhingite maitho mundu uyu agokaga kwira atiriri kwanja gutie kindu kiuru tongicamani na mundu ukuhigirire gugukira na waugire atumia merutururaga ona matari marorio ndi uru aku ni kumenya na ihenya uria ndaugire atumia moyaga ngoro maita maingi atumia kaire tukanini ka miaka 15 Beatrice days nikanjitie kunogio ni ngoro yako karori age kuneo aikinyia 18 na 18 ameikagia buruguto okage thutha ngoro ikinye mbere nake mundu meikara na ngoro yake nginya arikona uma wori arenda koguo ri aikaraga na ngoro yake kahora na yaga kunengera no maita maingi mundu rume gukinya gukunengera ngoro yaku ukoragwo wikitie yaku akoya gaikara na igiri ugakorwo tari onake ukanjia kugira yaku kahora koguo yake gikinye gakinyanira na yaku no amutunya niho muthuri aragia atiriri wahuragira gathimu hwa-ini ukanjuria kandi ngukiria kana tukuria ki ni wanjuragia ndindiri atia ndunjaragiria tondu waneanire ngoro riria ino ingi yacokire kenjari uhoro wa toxic relationship ikianjiriria mundu uyu urenda gukuhinyiriria ri kana uyu urethaga control ri ndajagia gigukontrolaga makoo mena cama muingi muno kiambiriria-ini tondu mitwe yao ni uyu uria kwagirire guikarwo no ngoro ciao itire na kindu ingihotha kenjokere mutwe wake ni uwi wendo batie kuigwa atia no ngoro yake ndiri na uhoti wa gwika undu ucio koguo mubango wa mutwe niguo tumaga ahote gukuonia wega kiambiriria-ini na we tondu kiu nikio wethaga na ng'aragu nene muno kahiuka ukaingira waingira gitegerenge-ini ri ngoro yake yageria gukuhe wendo ucio karemwo na tondu eriragiria mundu angi control na ni werehe ri akaigwa aikarira gitiga thamaki akianjia gwathana na we tondu ni wethaga mundu ungi kwenda na ungi kukuhiriria ri ukahotha ngoro yaku yathwo koguo uri ikaraga gitomboya-ini
ukimwe excuseaga kiugo ni excuse tiga ng'ania uma mũrĩu ndangĩngũthire tiga mũrakaru ndangĩnjarĩirie Oh my god. nake ũguo Beatrice yaugire ndatũraga kũrumaga o mũthenya ona ta warakara ũndũ ũngĩehera thina wake munene ti wendo thina wake munene ni control wehere gĩterenge-inĩ gĩa control yake akagwa thĩ hinya mũno agagucokia nigetha ũcoke wathani-inĩ wake athiĩ na mbere kũigua wega atĩ no wathe mũndũ wĩho thĩna wĩ haha na rĩkorwo no tũhote kũmenyaga mĩrimũ ĩrĩa mũndũ enayo mũtananyitana na rĩkorwo no tũhote gũ-study ũkamenya mũndũ ena ng'aragu ĩrĩkũ Muthukumi ũmũthĩ ndĩragwĩta muthukumi tondũ tũrarĩrĩria ũhoro rĩu Bishop ndĩrĩ ho nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatie gũkorwo akĩrora mbere ya kũingĩra ndũgũ-inĩ rĩu twambe tũcoke kanitha tondũ kanitha nĩyo mũthingi ya maũndũ mothe andũ arĩa marendana rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩmũrĩka mbere niĩ hau kwanja wanjũria kĩũria gĩakwa kĩa biũ na wanjũria kĩrĩa kĩo kĩndũ kĩa mbere rĩ ndũkanae gũkahanyũkĩra ũndũ nĩ tondũ wa bata njarie hanini njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ wendete na nĩ kũrĩ kĩndũ ũbataire kĩrĩa wendete no ũtigane nakĩo no kĩrĩa ũbataire ndũgatiga nĩ harĩ kĩndũ wendete na harĩ kĩndũ ũbataire kĩu wendete no ũtigane nakĩo no kĩrĩa ũbataire ndũgatiga rĩu nĩ kwaria ndĩraria ũngĩcemania na kĩu wendete rĩ no ũthiĩ ũcemanie na mbara nene mũno tondũ kĩu wendete no gĩgũtwarĩrĩre ũthire na no gĩgũtwarĩrĩre ũtonge tondũ nĩ ũkĩendete no harĩ kĩndũ ũbataire na kĩu ũbataire rĩ nĩkĩo mũndũ abatie kũrora hold on tũrathiĩ na mbere ndĩrerwo nginya director eroreire ariganĩrwo gũtwĩra tũrathiĩ bureki tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Grace Destiny Beatrice na Muthukumi tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩgũkwamĩra thĩinĩ wa toxic relationships ĩrĩa ikwamithĩtie andũ othe gũtiramakania ka wĩ mũhonoku ka ndũrĩ mũhonoku ka ndũthia ka wĩ wa ndũgũgio andũ makwamĩte itomboya-inĩ tũgĩcokereria rĩ ũkorwo ũgĩshare thĩinĩ wa Facebook na nĩgetha othe mohĩgĩrĩre ndũkaneire na ndũkanemene niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtaigĩirwo kĩndũ gĩthaka nĩ Ngai ũngĩhingũra maitho tũgathiĩ haraya nĩ tũracokerera sindio na no tũgũtonga in Jesus name nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũcokerera twĩna Grace Destiny twĩna Muthukumi na twĩna Beatrice tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na maũndũ megiĩ toxic relationships kana ũkorwo wĩingĩrĩte ndũgũ ya thumu ĩrĩa ĩrakĩigua mũndũ tocĩtagwo Wambũ nĩ ahurũkire aroma makwega kuraga we nawe rĩ wĩikarĩte hau ũkwĩ surely nĩkĩo twĩ haha click the share button Kameme TV Facebook Kenya na nĩgetha twĩrorere Muthukumi niwe tuma nawe nyuma atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ mũndũ abataraga na harĩ kĩndũ mũndũ endaga na kĩrĩa ũbataraga rĩ ndũkaga gũkĩbatara tene na tene kĩu no nginya no kĩrĩa wendete no ũtigane nakĩo okay na ngwĩre atĩrĩrĩ twĩna mũndũ ũmwe haya njuge ũhoro wa wendo na mbara na mathĩna maya rĩu tũraria ũhoro wamo mambĩrĩirie kĩambĩrĩria kĩa maandĩko Bible-inĩ tũkũrora mwanake wetagwo Shekemu arĩ mũriũ wa mũthamaki wetagwo Hamoru Hamoru arĩ mũthamaki wa kũrĩa Isiraeli rĩageraga rĩgĩthiĩ Kanani no nĩ mathicũrũgamire kũndũ niĩ nĩ thiĩte kuo ona in fact twathi mweri wenana niĩ na mũtumia wakwa thiĩ ngamuonie kũu bũrũri ũcio wĩtagwo ũmũthĩ wĩtagwo the wilderness of sin nĩkuo gwĩtagwo the wilderness of sin nĩguo wĩtagwo tondũ nĩ kũndũ wilderness of sin ya mehia ti mehia ũguo no ũguo nĩguo ĩtũrĩte ĩtĩtwo kuma tene na no wa mehia tondũ no kuo Isiraeli makuĩrĩire na no kuo meheirie mũno ũguo no ĩtwo na njĩra ĩyo bũrũri ũcio mathiĩ rĩrĩa marũgamire handũ rĩ mwanake wetagwo Shekemu tondũ arĩ mũriũ wa mũthamaki agĩcemania na Dina arĩ mwarĩ wa Jakubu waciarĩtwo nĩ Lea agĩkoma nake na akomire nake kĩa hinya Dina akĩkoma nake kĩa hinya okay akoma nake kĩa hinya rĩ agĩthiĩ nĩ ũndũ wa thoni tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya matingĩaumire nĩ ũraririkana marĩ virgin ndangĩaumire nyũmba rĩ aria nyina makĩmenya magĩthiĩ kũrĩa nake ũrĩa agĩũka akiuga nyenderiai mũirĩtu wanyu already ekĩte ũru no rĩu aingĩra mũirĩtu ũyũ na eka maũndũ maya tondũ akĩrĩendete no ti kĩrĩa abataraga rĩu thĩna ũrĩa waumĩrire rĩ nĩ mũnene mũno na nĩho rĩu tũgũka nĩgetha tũingĩre njĩra ĩyo na nĩkĩo ndauga nĩ wa tene mũno rĩrĩa aria nyina mamenyire marĩ erĩ rĩ
merire andu acio no ruracio hau no handikitwo horo wa ruracio thiini wa ibuku ria Genesis chapter 34 akiuga njitie ruracio ruothe mukwenda na indo iria ciothe mukubatara ona magarurira ma nguo ni ngumunengera ciothe na ni munengere ucio atuika mutumia wakwa na wara makimura ni twetekera no tutikwitia indo icio ingi ciothe tukwenda inyuothe tondu ithuĩ tũrĩ Isiraeli na tugimaraga ri inyuothe mugimare akigimarithia itura igima magimarithia itura igima mari othe thiko ya gatatu riria mundu atangihota gwikia kaguru makiingira kou makiuraga nakio ciothe no mamuragire ni tondu wa kiria mundu endaga no tikiria abataraga. You can just see hathara iria yukaga ni tondu wa kiria mundu arenda no tikiria abatara. Aya ario amuhikire nio aria nyina ario nyina na muhiki nio maugire muruithie anake anyu tutirenda indo cianyu tutigwenda indo cianyu marua mokire makimoraga tondu matingihikanirie na nduriri tondu aria mari nduriri matingihikanirie kiu kiari kirikaniro uguo matingihikanirie uria ni kindu abataraga endaga no tikiria abataraga. Number 2 kwari Tamaru ari mwari wa David na kamwari ucio wa David akigua ena fata na mwari wa nyina muru wake Amunoni akienda Tamaru akimunyita kia hinya riria amunyitire kia hinya na agithia gikoma nake na ndoigwa ni brother na sister uria gwathire no undu umwe hindi amaikarite uguo tondu Absalom niwe wari mukuru na niwe wendanite muno na mundu tondu Amunoni na mundu gwitwo Tamaru matiari anyina omwe no mari irio omwe nake Tamaru ari brother ya Absalom ari sister ya Absalom. Absalom wathire meiruga-ini agitia iruga meiruga-ini athire akioya kahiu agioka akenyita Amunoni akimurenga kiongo horo githira nikiria abataraga no tikiria nikiria endaga koguo ni kuri ihiko cie nginya kanitha-ini no citibataire gukorwo cie bas ona gukira andu mahikitie atumia ene mundu utari waku uguo kiri uria wama tondu riu reke njurie airetu aingiri na ti hinya kuga muiretu umwe mwacamanirie nake akigia ihu agia ihu ri ukireherwo ari mutumia waku riri haya riri kiondaga kuri andu mena atumia ene no magacokia tutiure gugathie no riu thina ni bara nene kuingiha mundu wa gatatu ringi kuhe horo wake ni Ibrahimu ria tuwi Ibrahimu ni mendanire na Sarah for many years mari na wendo for 99 years no kuma hau matiageire ringi riria Ibrahimu erirwo oe muiretu amuhikie ri akioya muiretu ndui no amurehera ni Sara na amurakoma no uyu tondu ngegea agia ndari nake ni acokire agiciara aciara nake akigia nda agia nda magikaikara hindi akana gaka gatuire iria ri kihikira kiari kinene kiambia guthaka na Isaka. Sara akirakara muno akiuga muiretu ucio eherio kou na akieherio na agithii no arikia kuherio tondu wa ruo ruria rwageire na Ibrahimu ri o chapter eno enge Ngai akira Ibrahimu thi undutira mwana uyu riu ndenda gukwira kiria ubataraga na kiria ungienda hindi ya maerirwo thi ukandutira mwana uyu athie thiini wa kirima kia Moria ri riria acokire ri ni ugwenda ngwire na ngukwira mawangeci na unyite haha na muthikiriria anyite Ibrahimu ndacokire ringi gwi Sara ndamukorire we tigai hau ni ndire ndathoma Ibrahimu mationanire ringi na Sara nginya riria Sara akuire kai ibuku ria gathorekire tandikitwo hau riria andike ni guthoma utathomaga biu ninge ndwitikiritio guthoma na ona ndari waku riu ngwire atiriri uhoro ria wi wama Sara na Ibrahimu mationanire tondu kiria mundu gwitwo Ibrahimu endete ri tikio Sara endete kiria endete Sara kiria abataraga ri tikio Ibrahimu abataraga macamanire na makigia na thina hana uguo riu ngiuge atiriri nigetha relationship ino eture ri he kindu kimwe kibati gwikwo he kindu kimwe kibati gwikwo na nikio giki niguo na nikio ndirenda gukwira ati ni kaba utige kiria ungienda woe kiria ungibatara tondu kiria ungibatara no ikorwo gitari githaka no nikio kwenda o hanini tugithie na mbere twambe tukorwo tugithie kuria imwe kwa imwe kuria bengi ya Barclays na maundu maragithie na mbere twambe tukinye kou na ni mararuguria weru na nigetha tukorwo tugicokereria thiini wa studio o ndagika nini tu. All right, folks, we're going to move you from the stage so that we can see the trade actually going on over there. We can see a bit. Thank you very much. Just hang on, don't go away. The champagne's coming shortly.
Tito. Tito. You guys ready? All right, Tito. Take it away. Let's go. You doing the first straight now? Nĩ mwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa wĩigithia na mabengi kũrĩa Barclays Bank rĩu ĩrakorwo ĩkĩgarũrwo na rĩu ĩrĩtagwo Absa. Barclays Bank rĩu ĩrĩtagwo Absa na maũndũ mau nĩmo tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe mohoro-inĩ mathaa mũgwanja nĩgetha tũkũrehere guotaũku kana kwa wandandũku maũndũ macio megiĩ Barclays Bank makĩrugũria werũ magĩtwo Absa. Thĩinĩ wa studio twĩna atarani na niĩ nĩ ndamaka. Haya atĩtatwĩrei atĩrĩrĩ ũhoro ũcio tondũ atĩ Ibrahimu athi gũtwara Isaac Kuria ri ndaikondo ndacokire kwĩ mũku ũngĩthoma wega haragwo atĩrĩrĩ nake Ibrahimu agĩikũrũka marĩkania na Ngai ĩro nĩ ngũkũrathima nĩ ngũgwĩka atĩa nĩ ndona nĩ ũnyendete ri Biblia yuga nake Ibrahimu agĩikũrũka agĩkora ndungata ciake na bunda Ibrahimu agĩikũrũka ti magĩikũrũka agĩikũrũka ũguo nayo keihũrĩria atĩrĩrĩ Ithaka ohoro harĩa kĩgongona-inĩ rĩ wewe Ithaka no ũrũgame nĩ gwathire atĩa athire haya Isaka hatikĩrĩ karũgano kora Isaka ekire no ngĩciria nĩ agĩcokire kwĩ nyina oria ciana ke citũraga kwa nyina magĩthiĩ kuo no Ibrahimu athire bũrũri ũngĩ athire Birishiba agĩtiga mũtumia wake na rĩrĩa macokire kuonana mationanire rĩngĩ na maitho kuma mũthenya ũrĩa aumire tene ũguo nĩgetha athiĩ akarute mũriũ ndamuonire rĩngĩ na maitho mationanire rĩngĩ na Sara monanire mathire Sara athire Ibrahimu guthika Sara na athire kugura kaburi tondu ari mugeni bururi ucio ni maikarire na manya ni kunene tondu Sara hindi yo agiciara mwana ari na miaka 90 na akuire na miaka igana ria 27 uguo no wiciria atiriri iyo ni miaka igana na kemuri maũndũ makorwo Biblia-inĩ me Biblia-inĩ na ngirora mũriũ ri nigetha athia akaruto igongona no kwa tari wa miaka 12 uguo ngioya miaka 12 urute haria maikarie kiuma miaka 10 na makiria matari hamwe thikiriria riu haha ngikwira reke ngurikiria haha mundu gwitwo wa Ngeci nona arikia kuma hau na giki nduri wiri auma athika Sara ri acemania na mutumia ungi wetagwo Ketura na akihikia mutumia ucio ena miaka igana ria 37 Ibrahimu akihikia mutumia ungi wetagwo Ketura ena miaka igana ria 37 magiciara ciana ici riu ri Ibrahimu abatie Sara kana abatie Ketura mbere nona he kindu giukaga mbere ngirehagwo kirio wendete we no tikirio batarite Jesu we nikiukiririe uguo ona muthuri wetagwo Jakubu onake ri aikitie rea nĩwacerera ciana Recho ũrĩendete ri ndamuciaragira ati ndo tacokera Jakubu nake na atumia igana he ũrĩendete wetagwo Recho na he ũrĩa abatie wetagwo Lea ũrĩa waciarire ciana nyingĩ gukira Recho ona reke nguongerere ndari na atumia eri ari nana ana mokire niki tondu riria Recho ari na muiritu waka wa wira na ria ari na waka wa wira na mari sisters riu uyu wa wira riria onire Lea ni aciara ciana na we ndaragia ciana rekeri uyu ri oire muiritu waka wa wira akenengera Jakubu akimwira njiarira mwana thuru uyu agiciara nigetha ninge na aya aciara nake information nyingĩ mũno competition na kerea ri akiona Rakeli ni aneana muiritu wa wira nake akeneana wake ciana cia Jakubu icio ciothe uiguaga tondu airitu matire ciana 12 ni cianake airitu matire hona no ona ni muiritu etagwo Dina ri cia cirorirwo ni atumia acio niĩ ndakwamĩra haha Ibrahimu na Sera reke ngwĩre karũgano kangĩnyonaga ga Sera kengi toxicity na nĩho ndoraga ngoiga atĩrĩrĩ tondũ niĩ njĩtagwo Destiny njĩtĩkĩtie mũno ũhoro wa maũndũ ma destiny na purpose ya mũtũrĩre wa mũndũ oguo mũthuri auga ndirĩ ndaigua mũndũ ũngĩ ũguo aria no niĩ ndĩciragia ngona kangũrũkaga tondũ nĩndendaga kũrikĩra Bible-inĩ ngameciria na wari ngarora ngona Sara rĩ Ibrahimu erwo nĩ Ngai nĩ akaheo mwana rĩ Sara ndagũrire kĩoneki kĩu amborore hau nikio Ibrahimu arĩa mĩethera-inĩ njugaga atĩrĩ nĩ marĩ akũrũ Ibrahimu nĩ erwo nĩ akagĩa mwana nĩ angĩgĩa mwana arũngie sorry oguo wĩra wa gũcaria mwana nĩguo oereire kuma hau kĩoneki kĩarĩ gũciara mwa na no nginya aciare na mutumia na nĩ Sara
ugo ni nyonaga Sara kinyendo kira Ibrahim ate we nwe mwana na Ngai ni ukagea mwana nigutura uko unyariraga ni ukengariuraga hituka haria he hagari uria uthimo gacia Sara da hembeirie kioneki giki matengene na kio me hamwe na nikio nginya aria andu aria tatu ageni mokire kwa Ibrahim magithingirwo magitiga muga mwaka uyu ungihinda tarire ni ugaciara Sara thekire zireza really akenyoruria koguo ni kuri hiko o uguo muthuri uga witagwo wa muthukumi ni kuri hiko itabatie gukorwo tondu nginya ndingigitige guteithia guciara papas iria we wombeirwo ni Ngai ndimetaga atiriri muthuri utangeithia ndenda rore haha uyu destiny yake thiaga u na ni yakwe thiaga u ni mwahikaniria haha ni uguthie ni gutire mugutura hau na niko muruaga mugathecana na tigio tondu we ni muramenya uyu we guku sorry we ni uranyita kuka we wanagerekio na we wanagerekio nawe ni ndi wa kanitha ka mutaratara bibilia no imwe no ni hangwiri atiriri guti uyu enja igoti mwarimu no nginya gathie kinyuthi riu no na soba nesire ndikugaga ha ni kwenjo ndirenju tondu ndigikeja na muturire-ini ri tengeraga mahenya tofauti riri ya 25 riu aria batoni ria kamuthi ithe ndi mweri ino niyo soba nduona ni akirehe ndereti haria tuguthiaga toxic ugire atia no wageire kwehera mbere ni wa ndoro ika ni wa mai ugikuka ha mathariri woigue mundu uria tari angi uyu ukandagitari uyu ni mugoroki eheria mundu ucio hau to ni ambiria kuhona sokera une hega ndauga atiriri ungithie Mathari Mental Hospital kana aya mena thina wa meciria woigue murwaru kuu ni aratengera kitanaga ndagitari nduke no uyu ni mugoroki eheria mundu ucio kuu to ni ambiria kuhona exactly the same concept relationship ini mundu aturaga nduma-ini forever na ni njugire uguo no niguo ume nduma-ini ino ri ikoragwo gathabari kana ngwambia kwaria hau kabere-ini ni uthiaga kauma na hau ona njera-ini iyo ya mwendwa waku ri tondu ikoragwo njera-ini ri no urithie fellowship no urithie ciama ici atumia mathiaga muthuri no arithie na ha bypass niguo kama mare discuss maumirira mai we murengo ri kweno katika hizo harakati he muthuri uri mwira atiriri na kai handu ngonaga mai brother akanwa ikareirwo no nake akaheana ena kindu to defense mechanism akwa ndi ndikora njikareirwo ni ndi we muno ni ndi we muno ya ndi thina iyo that's a defense mechanism no riria aeta kamucemanio gake wika ari uri atiriri Ngai wa muthukumia kunjiraga atia that is the first step towards self awareness akambiriria kwimenya na angiacoka bypass rigi kana kuria kungi agukorwo mena thuria yari kana ciungano-ini ici ri statement yo yume he mundu ungi gwekariuki yume gwekariuki na yukumite kwi wa muthukumire ari atiriri wenda kunja andu acieri ni aguruki koguo ni undu monete riu akambia kuona kindu tago awareness na hakiri kamberia gukira acoka nyumba ri akambia kuona indicators ironania mahaha ndimuikarire mahaha ndimwike atia ndimuhure kenda kwa noti akambia gwika atia akamberia gwika atiriri witagwo gwikia ndeiwa rui-ini koguo ukenda kuringa rui ri nduringaga uguo kiundutho wethaga muti ukathii uikagia yago ndiandiku ri geragio na kamuti ndurikaga chofofo riu ukarekageria na kamuti what am I trying to say muthenya ucio muthuri ucio ri akageria kuga atiriri akori ni muthuri ukena na thina uyu agakinya mbako ati ni moyo muthenya uko ni gwakwa no arageria uko ni gwakwa no with no confidence riu nake uri ari power the power holder uri ari apa mutumia ri ona muthuri ambe haja kiambiriria kuona ki kayambiriria gukira na akambia ku indicator haya ni kwambia guthuka riu muthuri angioka akiasataga riu gwekinyira agakiriria kauga to gwakwa ona ciana ici no ciakwa kiria githe ki nyumba ona nyenja nyumba no yakwa mutumia akambia kuona ki things are changing number 2 wona mugire haha uguo kiambiriria-ini ati kiura ruga please mwirori ni ngia tuthathauri undu umwe to kuruga no uruga ume mai-ini uthi mutondo-ini na no uge kwira gwatiriri move outside the box na ni nyokagira hauta bitches mura kuri gwatiriri ndukaumia box-ini uma box-ini na ure away from the box
tondu no ume box ini ogwe hau thwa box uthiururukage hau chances cia gucoka box ri ni igana kwa igana no nyende kumenya atiri Grace Destiny tutanakinya hariri andu mahone tondu andu maumaga relationship imwe magathie ngi nigetha maturio cio kana me affirm na nigetha na muno na tikwe affirm makorwo magiturithia mundu uri ungi moved on you thought I will never get someone no nyende kumenya atiriri mundu uyu we toxic ri tungimuteithia atia mundu undecided mundu tamenyaga ndari affirmation mundu teui ari hau thi no ateithike mutorire uyu tugaga maundu ma relationships ri ona mugikoyo ngire ndiakagota ya wakini na ni njugaga wega muno guti undu universal standard measure ya wendo tondu toxic yaku tio yakwa kiria kinduragira tikio gikururagira uria tiritagwo tiguo tiritagwo no ni kuri undu umwe common na nduria common ni riri thina ucio wambitie ha thina wothe wa toxic relationship mundu uyu ukoragwo mutondo-ini no yo hinyagiriria no yo turage tondu thina wa maundu macio ma toxic ri kuri uria ari we wamukagira ruo na kuri uria uruheanaga mundu wothe wa kwamukira ruo kiambiriria ngwaci nyingi ni kwaga kwiyenda mundu wa kwamukira ruo ni kwamba kwaga kwiyenda ukekirira mundu ucio ngi makiria moria wikirire nikio rakiririria maundu maria aragwika tondu ni mwega gugukira ni wa gwikaga favor ni gukorwe nawe ni akunyitete ni undu wa bata muno gukorwa kwamukirite na agakuoyaga gutua wake koguo no nginya ukiriririe tondu wa kiria uramukira koguo kiambiriria kinene ni riri ambiriria gucokia kiria wateire na nikio we tondu weteire ukioya mundu ucio watigire kwiyeciria ukenjia kumwiciria watigire kwiyenda ukenjia kumwenda koguo ambiriria gucoka na njira ya kwiyenda wicarie haria weteire wirogote haria ukwiyendera na winyite ri ni ukuhota gwithima ukwambia kwiyenda na gwika atia ukwambia na kwiyuria mundu tametete kwiyenda mundu ucio wamukagira maundu macio mothe ri mundu mekana mutumia ri ungituiria wega no na mungiaria nake ni tondu mokaga ringi wabici na details njiri magukoraga ri muikara uguo ni umuragia atiri wiyendete nginya ugakora mundu ucio ni agurumukaga kora in fact maundu maria mothe ekagira mundu ucio exactly okiraga rucini ni undu wa mundu ucio ngiatura ni undu ucio ngira nikio gitumaga aturio no ikare atari arethamba na mwiri-ini wake no ikare atari aria na mwiri-ini wake ni undu wake tondu gutimuri riu ambie kuria you don't have yourself ambia kwiyenda kana kaigua akiuga atiriri riu ndeko ithe wangania kuga atia one idio kana ithe witu ni baba itu ni agukena kana na kuu riu akoni muthuri akuga atiriri mami itu ndio akuga ati nyina au horo wa mama ndabura nyumba mami itu ndio akuga atia kaundu gaka akagura kindu ndio kana nguo no ukenia mamu yes kandi kana kwa ni muthuri kwa atiri ndenda kuruga thitiru we stew ndenda kuruga thitiru tondu niko ithe wang'ani endete ukaiguaga ndari handu ya tano aritie muthenya ri ni muthuri sentence 49 na nuthu ri ni muthuri ka mutumia wake koguo ambie kwenda ni agwicaria nie nyendaga kinie nie niki itabatie gwikwo anjiriria kuyeheria mwena uria na kwirehe mwena uyu maundu meri ni mekikaga kendiari u njuge tutanakinya hau tondu uyu riu turetha anja no aria marambiriria mena thina ndimere tutanaingira relationship iyo iretwo toxic ri we can still gutonya injega na ni kuri 100% pure itari bara kindu kia mbere wambe witare ta self worth utanahika kana utanahikania umenye wikarite uguo ni wega na ni Paulo woigire maandiko ni moigite tondu maandiko moigaga wega atiriri Paulo akiuga ni ukone ni ndorio andu othe mangiikara matari atumia na matahikanitie ta uria we atahikanitie mangiikara ta nie tondu akauga uguo njikarite ni wega makiria gukira gukorwo ndina mundu nyumba nyambe ngwire atiriri wona wamenya you are worth ri tiga korora miaka yaku guthuka kwayo tondu ni andu aingi muno mambiriirie na miaka na mundu akona ni akinyia ageciria ekuhanyukania na ihinda ri nigetha ritigathuke agikinyia 40 ri igakorwo we angiaikara 80 no yakinya 40 ni akua ta wambuyu twerwo akua na thina ni atiriri ndanani na thina uria uma naguo uguo ihenya riri andu marahanyuka ni riuru muthuri umwe ni ndamwirire tiga kuhikania thaa ici na ni guguthaitha na guthia mutumia wake na gukua kwire akingera into another relationship ngimwira tiga kuhikania thaa ici muiritu uyu ndirakora ti mwega ni ndimui na ndimui u no na ndimui u no ndimwiki ngimwira muhe mieri 6 aume rangi wake tondu akuhana ta tari macani mekirwo riko magitheruka uguo ri mekuma rangi wake anjirire mundu raria na giciko ri
ndoyo uraria na kamuti uraria na moko nikuhia Nĩ kũhĩa arahĩa. so agigika na ihenya tugikirehe mutumia nyumba Akĩgĩra gĩciko. mieri ĩyo ĩtandatũ ĩgĩthira matiarĩ hamwe Oh, Lord. kwanja amwĩrire wega mũno mũthenya ũmwe amũkorire akĩmwĩra ona ũkũraire na mwarĩguo ũngĩciria akĩmwĩra mwarara na mwarĩguo gĩtanda kĩmwe rĩ we ũrakũrarĩte kuo Aca. aya rĩu rĩ na tirita rĩmwe rĩu ngĩkwĩra atĩrĩ thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ ũyũ ũtanakinya kwambĩrĩria rĩ make sure Wĩ sawa. haya ndege nĩ tũcerithagĩrio na gũgatuĩka ndege nĩ wacererwo ithaa rĩmwe na we ndũngĩkora ndege ndũngĩingĩra ndege ona ĩkĩwanja no ndege no ĩgũcerithĩrie mathaa 5 na we nĩ ũingĩrire Nĩ ndĩ na umbe. Ndũngĩũria mũndũ kĩũria. na ndũngĩũria mũndũ kĩũria Ũikara wetereire. tiga kũhanyũkania na ndege tondũ nĩ rĩthiĩ ĩkatĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno kĩhana ndege Yeah. we ingĩra ũingĩrage thĩinĩ no wĩrorere thĩna ũrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ andũ nao nĩ magire hakiri na nĩ sorry nĩ Yes, kuga yes, ũguo uga rori iki. ndeka njokera nĩ magire Magire hakiri hakiri, yes. tondũ wona twambĩria relationship na destiny rĩ Nĩguo. na nĩ aingĩra rĩ rĩu nĩ twambĩria kũhanyũkania kũrĩ maũndũ mangĩ tũrenda gwĩka Ĩĩ. no akorwo nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩa gũtũra rĩ One. kĩndũ gĩa gũtũra kwerirwo mbura ĩkĩmera ndĩhiũhaga Exactly. na angĩkorwo nĩ tũkabatara irio cia na thutha rĩ nderira niĩ mũtumia wakwa kwanja rĩu ndĩrenda kwaria na niĩ mũtumia wakwa twaikarire na relationship ya mwaka mũgima no ndiamũĩ ndauga ndiamũĩ na ndiamũmenyire tondũ wakwa nĩ etwo rĩu ndĩna ũyũ rĩu nĩ ndambĩrĩria ndiamũmenyire nĩ ndamwamenyire nĩkĩ ndagire kũmenya nĩkĩ nĩ ndĩrenda gũthika marima marĩa ndacemanĩtie namo Nĩguo. na relationship ĩyo ĩngĩ ũguo ndiaikarire ũndũ ona ũrĩkũ Ndamũmenyire? ndiamũmenyire Mwamdatire for only one twaikarire mwaka ũmwe no rĩu twaikarire gĩtũmi gĩa gũikara mwaka ũmwe rĩ tondũ already niĩ nĩ ndakĩrĩ warĩ na relationship ingĩ. ũguo gĩtũmi gĩa gũikara mwaka ũyũ mũgima rĩ ndũngĩaikarirwo no gĩtũmi gĩa gũikara nĩgetha tũthinge marima tũgĩcoka twarĩkia hau tũkĩrana athikĩrĩria nĩ twahikania ũmũthĩ mĩaka ĩngĩ igana tũtarĩ twarehe mwana haha Yes. gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩgetha rĩrĩ tũmenyerane na tũikaranie na twĩke atĩa nĩgetha kĩrĩa twĩciragia rĩ gĩkĩmenyeke wega ningĩ nyitithanio hiki ngĩrĩkia na arĩa manyitithanĩtio okorwo nĩ marathikĩrĩria no mandutĩre ũira ndĩmeraga atĩrĩrĩ harĩ ũrĩa waneciria ũgeka wahikania ĩthi ũgeke rĩu ndĩmeraga ũguo na nditigaga kana nyine hau kana ithe hau ĩni hatirĩ ũrĩa weciragia ũgeka ũguo weciragia weka rĩu thi ũgeke ihinda rĩaku nĩ rĩakate nĩ rĩakinya nĩ nĩkĩ gĩtũmaga tondũ kwĩ mũndũ wĩciragia ũũ nĩguo ingĩenda ũũ nĩguo ingĩenda ũũ nĩguo ingĩenda ũũ nĩguo ingĩenda rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ arĩa maingĩraga matikoragwo moĩ kĩrĩa marenda Exactly. niĩ harĩ mwanake ũmwe njũĩ ũhikanĩtie nanengerirwo mũirĩtu haha thitĩnji ya NNUS akĩrwo ndwarĩra mũirĩtu ũyũ thitĩnji ya Naikuru ũmũneanĩre matatũ na rĩrĩa aroreire kairĩtu aituĩka nĩwe matatũ Niĩ matatũ. hangĩkinya buraĩ akĩrũgamia ngari ta ithaa rĩmwe ũguo atĩ no kareka atĩ gũgĩtuka athiĩ taũni nako kairĩtu karĩ gakĩgu gakĩrwo atĩ ndĩrenda gũgũtwara thitĩnji yake ya Naikuru agĩkĩrwo mbathi o nyũmba aikarire kũu wiki ng'ima nĩgetha rĩu aneanwo ngari-inĩ cia Naikuru kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ nĩ mũtumia wake rirĩ Ai. nĩ wake biũ ĩti mũcabiri ũkũhĩtũkaga rĩu mathĩna marĩa mũtumia ũyũ akoragwo namo na mũndũrũme ũyũ kĩrĩa makoragwo mena kĩo rĩ nĩ tondũ matiamenyire kĩrĩa mendaga kĩrĩa mabataraga sorry ti kĩrĩa mendaga kĩrĩa mabataraga nĩ kĩrĩa mendaga haya na ihenya Grace Destiny tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria kũrĩ setup ya African na nĩ ũtũraga ũnjĩraga nĩ hĩtithagia andũ mũno tondũ andũ meciragia mwathiĩ ndũgũ na mũndũ nĩ mwahikania ndũngĩgeithia mũndũ ũngĩ we ona ndũngĩtĩrwo handũ hangĩ what is a relationship Thĩinĩ wa relationship ĩrĩa njega mũno healthy rĩ nĩ ĩrĩa niĩ ndĩ mũtumia na ndĩna mũthuri wakwa ena rũtha rwa kwaria na andũ tondũ nĩ mũndũ mũirĩtu na mwanake ti mũthuri na mũtumia mũirĩtu na mwanake ena rũtha rwa gũkorwo akĩaria na andũ na ti kwaria okay angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ niĩ wendete rĩ ndũgũthiĩ kwarĩria andũ angĩ wendo ndeto cia wendo ta iria ũnjaragĩria na niĩ ndĩ mũirĩtu na ndamenya twĩna ndũgũ nawe twerekeire gũthiĩ kũhikania ndigirĩtio kwaria na arũme arĩa angĩ no nĩ niĩ njũĩ matua marĩa rute na ndũgũ itũ nawe koguo nĩ njũĩ mĩhaka ĩrĩa kũgĩa nayo we wĩ mũndũrũme rĩ tia gũtuĩka nĩwe ũranjoha mũkanda reke wendo waku ũnjohe mũkanda reke ũrĩa ũranjiga ũndindĩke na kũrĩ we no ti mũkanda kĩrĩa gĩtũmaga tuohane mĩkanda nĩ gũkorwo ndirahota kũhũnia
kiria ndirakwiriire uguo no nguohire mukanda kia hinya nguige haha no korwo no hote gugutreat uria wagithie gutreat ndungithie na ku na nie the same thing koguo rekei twirutanirie riri kuhotha wendo waku na kuiga mundu uria agirire kuigwo handu ha kumuha mukanda tondu niyo toxic ni handu makoragwo makiaga kuiguithania thiini wa relationship ni gwitikirania mwetikanagira ni twendana na riu ni tukahikania kana kuri mundu umwe wiraga ni ahikio na uri ungi ndariuga ni ahikitio kuri mundu wihikagia gatagati-ini kana ni ndugu ndirorie kiuria kiega muthuko ni ndugu yagiire kumenyeka ni ndugu irathie kundu tondu kuri hihi mundu wa mutoro-ini aya gukorwo ni ehikirie na ngikira mbete na ndahikitie tugire ana wa muthukumi ni akugite meingirire yake iko-ini gihi kana relationship-ini ino no weci ni tara igua ngari ethiaga igikira indicator enda kuingira riu he mundu mwaingira kiko-ini mwe ngari-ini mwaingira ndugu-ini samahani mwaingira relationship-ini no murie riri na maita maingi atumia ni otuingira relationship-ini tukauga as long as ni ajanya nyendete ni kihiko mundu mera akuona nyumba muthenya ona umwe muri ndugu-ini ona na ngiatano arathitha ona utetitwo ri nguo yaku ya gatandatu ri ikwa mundurume ucio no weri we ni riri ni nduka we umwe wa nduka nyingi ria kuingira nginya kaigira supermarket ya mwisho riu toka we supermarket ya kaigana riu we ciragia atiriri we ni we maini no maini ri ringi uka after 5 years kuma we waingirwo nduka we nduka ya keri niguo he kaundu kangi ngwenda kuga fundamental ibu enda guthira on the issue of aya mathia kuingira gukura umirwo njugi atiriri gukura arugirwo ri menya niki kiratumire kiura giki kiruge niko hiyo niki atumire ndukaigire tu we uri atiriri kiura giki kirarugire tondu wake na speed ire kirarugire nayo ri niki kironeta guku thiini niguo tuike we ni gwika atia muno muno atumia athuri aingi matioyaga na ihenya na keri na tondu wa riri ni ukuona what do they want to say ndoreka ngigetha muthukumia twire tondu we wina mubuto ni we gutwira atiriri reke ndikie ndauga menya kiro kirarugirio niki na ringi ri kwina andu makoo ihiko-ini na oturia tugire ri maybe intention yao it is wrong njugi atiriri he mundu unegeragwo mburi no taina kiara gia kunorithia no iri hinja niguo muthukumi tukirikiriria gwita muthuri na ihenya tu tondu ni ndero mathaa maitu ni mathira ndiu kana no matuongerere hakiri-ini cia muthuri ikorwo igithiururuka ki riria aretha mutumia muthuri haya kulipendaga na values o gutiri mundu utari values ni kuri mundu wethaga mutumia tondu nyina ni arakimuingatire haria heraga utaha marini akinya utaha marini ri agagetha mutumia na no ikiria gwetha thari egwetha nyina ongi na hau niho thina uria munene kwi mundu wethaga mutumia tondu ng'ania ni arahikanirie taru nie ngehikania ria mbere ndahikanirie tondu he muthuri wanyumite thutha muno ndukahitukwo ni uyu ni umumenye tutigucera nawe ringi utari na mutumia tondu niwe ndakora tauni na niwe tweka atia uguo kuri mundu hikanagio uguo ndirenda kuga atiriri thina uria twinaguo ni kuhanyukira matatu igithira tondu mundu ekaga uguo ukihanyukira matatu igithira ri mundu aingiraga ria yoka oyo yaingira thiteji yoka ri ndifatara kumenya kana igana giti kana ndiri giti uingiraga thiini tondu no tukire kaba umenyere kana igana giti kana ndiri giti wiki thiini ndimere maica matibati gutikwo uguo kaba utukirirwo na ugakinya ukira uhanyuke ukinya ne njui ndendereti no ndina rika na ndingwihoya producer witu Jay ni ekumuhe chance next week nigetha turikiririe tuke tumitirihite tikuo ukoragwo kuna mundu angikuona atia o uguo na ihenya okay Facebook Councillor Beatrice Muthoni 0721496400 ni njethagwo Bishop George Warui na ngoragwo na Ivasha ndire ndetekira kwamba kuingira mitandao-ini tondu ni nyenda ku concentrate na kanitha muno na ndi makanitha maingi ndoraga kuma na Ivasha nginya Githumo gukira na Ikuru na Ngai ni atuteithetie Ngai amurathime namba yakwa ya thimu ni kifugo 727 kifugo 9 kabisa ugana gikuyu yituheire Grace Destiny Life Skills ya ni Facebook yakwa namba ni 0724 537 530 0724 537 niguo ungijaga na kuhurira nyandikira message ni ngucoka. Thank you so much ni ndu wa guka inyuothe. Thank you ni ndu wa go sober up the debates. Thank you na nyumuko wa mwe sober. Okay. Kabisa. Utangiugwa guo ni ungiona thutha.
tuonane Wednesday Ngai angienda na nĩ tũtĩkaga mũno nĩ ũndũ wanyu gũka. God bless you na